Nĩgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũcagũra Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ wĩ wa bata Ngai nĩ akwendete mũno makĩria ũmũthĩ thĩinĩ wa Facebook page yakwa Wangeci wa Kariũki ũgathiĩ ũka-like na nĩgetha tũkaranĩria ndera mũndũ atĩrĩrĩ ndũkanetĩkĩre gũthiĩ wĩ mũhunyũku atĩ tondũ wĩna thĩna ona angĩkorwo thĩna ũrahũra mĩrũri gwaku ũkĩraga ũgekĩra nguo theru ĩrĩa wendete ũgacoka ũkehaka maguta mĩromo ugacoka ukaumagara ona kaba umagare kuri okumagara no ndukambe kumagara utahoete ukaumagara ugathie Ngai ni gukuhingurira mirango thiugutha guthe mirango kuria wothe ureciria no uheo wira gutiri undu munene mangika tiga gukuima no matingikuraga ndugatindage ukira andu mathina o mundu wakora ukamwira mathina maku gutiri undu meguguteithia naguo no gugucambia na guguthekerera iraga Ngai no ririkani atiriri thina nduri meri na thina ni umagwo na no tugutonga in Jesus name ikereka ringi tondu tutigitie thiku igire andu makoro magithie magithie ni undu wa gukorwo magithie kuri that Habuland Limited ni Juma kwina andu marakorwo magagithie kuri Shambaland Agencies no andu ni makoragwo makiuria ciuria nyingi muno atiriri mugunda uroragwo ki na nikio tukurehagira mundu neutral na nigetha gakukorwo agiguthomithia maundu megie mugunda wagirire kurora ki na nikio turarehire Bernard Ng'ang'a kana Bernard Ng'ang'a na nigetha akorwo nake humuka na nigetha nake aguthomithie tondu ena uge muingi muno wigie migunda akwire atiriri ungi urora ki riria uragura mugunda kana ni maratathi mariku wagirire gwitia kana niki wagirire kurora nigetha umenye mugunda ucio urenderio ni wa ma kana wa matondu riu ri na kuria ni kuraihu muno kuri kundu ugutwarwo nginya hatagire na muci ati nduguthi kuria nyina wangania na nikio ha nigetha akuhigiririe maundu macio megie mugunda na kirio gukorwo ukirora mbere ndaya tumunyitio geni good morning morning ni kwega biu umuthika ira imuthika oka nayo nayo kuri hadrona ta wahamba nduthi handu we jamu ni nyingi na ti njoru tondu cio ni tonga witu cio ni tonga wa bururi haya ndukimageithia ha nigetha tuthie na ige ni ndakugeithia mwiroreri wa Kameme TV na amarito njitagwo Bernard Mungai niguo na Wang'ang'a na nithu tutrindaga na Humuka Investment niguo na umuthi twoka tuthomithanie tuhiganie niguo tuhote gukinyukia mbere haya tuthi ihenya kwa ihenya tondu mathani matutengeretie na ndirenda kuumenyithie mundu atiriri thiini wa mugunda riroragura mugunda ri kuigithia thiini wa ambiririe ni fatori kwa kuigithia tiri-ini handu ha kuiga mbeca bengi ngurani okay riu ri ni wega umuthi tucire uhoro wigie uigithia wa mbeca kana thithino yaku kuigithia kuria migunda-ini kana kuigithia ki bengi migunda advantage ya kuigithia migunda ni ati kana bengi warikia kuigithia mbeca bengi bengi iria ciĩkuo kũringana na restriction iria ihetwo nĩ bũrũri ri ni Central Bank of Kenya ri itire maciaro riu umuthi uyu niguo ona ni kurutwo irutagwo indo cietagwo ranger fee ona mathia magagutinia o mweri magagutinia o mweri niguo riu ri ugakora riu mbeca ona korwo ni kuigithia kindu ta fixed account ni ingikuhe kiria ka interest ni kanini muno no ungirikia kuigithia mugunda-ini ciringi ni ciaraga nengi haya o uri uraigithia mugunda handu primary kana handu haria handu hagirwo hegukura na ruga ri noguo rate ya ciringi yo yaku kuhaica ihaicaga niguo iguru niguo tuge mugunda ihaicaga na rate ya 25 to 50% per annum wow mundu wigithirie mugunda barabara-ini ya Thika Super Highway akinina mwaka aiko akiuga agurite milioni 1 no ahote gukiendia milioni 1 na 500,000 wow mwaka omwe haya mundu wigithitie na kuria thiini nake no ahote kia kiu kia ngiri 100 no kimuciarire ngiri 25 thiini wa mwaka gutire bengi ingikuhe mbeca ta icio niguo haya kau ni gacira gakoragwo ge kahithe gacira ka migunda ni gacira kahithe kana ni dhahabu hithe ya kuonjorithia niguo tondu angikorwo Wangeci ni wendaga gwaka flat ya milioni 5 niguo gusefu
hau uthukumaga ugitwaraga bengi ukakinya milioni 5 ni undu muritu muno. No ungihota kunyita kea mwaka umwe ukagura kea ka 300,000 kau ukaiga ugathii kwa humuka ringi ukagura kangi ka 300 kau ukaiga thutha wa miaka 5 karia ka 300 ni ugakorwo ugikendia 700 800 ungicoka ukorwo wina cia 5 ri milioni 5 ni cioka milioni 5 ni cioneka ona makiria na makiria riu kioguo ni ukuhota mbeca icio icokanire ri ni ukuhota gwika kaundu niguo kuri undu wauga uhoro wa gukura na wagweta Thika Super Highway riria mundu ekugura mugunda nigetha amenye tondu kuigithia mundu endaga aciarirwo na ihenya uria kwahotekeka no tiga ici cia ciuthi riu ici genuine kugura mugunda gwika atia mundu ageire kurora ki nigetha umenye gikiro kiria mugunda ucio uguciara nakio. Okay, kuri na amenities iria mundu agirirwo ni kubara iria ingikuhotithia kumenya kana handu hau ni hegukura. Wa mbere agikorwo handu hau he barabara hihi hatire barabara kana ni hari barabara iraturwo riria barabara yo ikurikia gukinya handu hau value ya handu hau ni yarikia kuhaica na fortunately or unfortunately no tuge ni fortunately tondu we especially ruriro rwitu tutikaga advantage mugunda ucio ni uguthiaga ukaruga nginya makiria ma ndabu tariu andu aria moi haria hetagwo Kamakis barabara iyo ya bypass tukienderio migunda kuu ri ciacimaga raithi muno ona 500,000 wonaga ki barabara-ini niguo no tuonaga tari githaka riu marari uhoro wa milioni 20 ona ndio ungiuga ni maita maigana riu kioguo ri factor ya mbere ni kumenya kana ni kuri barabara iproposetwo kana ni hakagia kana iho iyo ni kindu kimwe gigutuma area ikure. Wa keri ni kuri na kiganda hakuhi. Okay, kiganda ndirenda kuga atia kundu andu marihotaga gwetha mbeca tondu hindi kindu handu hothe andu marahota gwetha mbeca ri handu hothe andu marahota gwetha mbeca ri na mbeca ikoneka ri andu ni mahotaga gukuria tondu ungikorwo wina kiganda hagikorwo hena kiganda ri aruti a wira ni meguka andu ingi kioguo andu ni meguka ingi kundu kuriku kou acio ni makuragia tondu kwina aruti a wira ni marabatara gwika atia ha guikara gwa kuria gwa guikara matuka maundu macio mothe kiganda ni kionereria giate ni hegukura haya undu ucio ngiri ni indo ta cukuru cukuru ri turenda kuga atiriri cukuru kumoro haria primary secondary nginya university ta bururi wa Kenya ni uthire na mbere muno urathi ugakora university ni cingihire haria university yako ri ni harabatara hostels ni ndu acia ici hagukoma haria hena secondary ri arimu ato marakibatara hagukoma iyo ni factor ingi itumaga handu hau hakure tondu na gwake mundu urenda guka ku settle ni arenda handu ciana irithiaga hakuhi na handu hakuhi na cukuru kiguo na thitima haya thitima nayo ni ingi bururi wa Kenya thitima itonyete almost 70% ya bururi mugima kiguo ri kundu guothe kwina thitima ri kana kwina possibility ya kuingira thitima ri value ri ni rabata kiguo mundu ucio araigithia kundu kuu ri arikia kuigithia ri ciringi yake ni kwambata narua ni undu wa thitima o tugithia na mbere toni njui wina maundu maingi wana njira bankurorai no nyende kumenya atiriri o mundu urendia mugunda muno andu aria mendagia thiini muno humuka meraga mundu atirite riu no wire atiriri turendia buroti citu 10,000 eka 8
wanyita hau ha nĩ hakagera thitima nĩ hakagera barabara gũtirĩ mũndũ wendagia mburoti ũtauga hatirĩ bara ũriga nginya kaĩ mũgũnda ũyũ ũthondeketwo bũrũri ũyũ wa barabara theri ũmenyaga atĩa barabara ĩyo nĩ ĩgoka ũroraga kĩ? Okay, hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ njĩrĩga haha nĩnderire andũ ũngĩhota ũgĩthiĩ gwĩka search ũkaheagwo kĩndũ gĩtagwo map. Mapu. Mapu. Nwanyita? Mapu atwĩrire ĩkoragwo gwa survey. Survey of Kenya. Harĩa ũgĩthiĩ Thika Road. No yo survey ĩkoragwo kũu wathiĩ rĩ. Survey na watwĩrire survey Survey of Kenya na kwa Thika Road Athi House. Survey watwĩrire nĩ kwa mapu. Nĩguo nĩ ũkũgũra mapu. Nwanyita? Wathiĩ rĩ mũndũ akwĩra kwĩna Great Eastern bypass rĩ nĩ atige gũkwĩra barabara yothe nĩ Great Eastern bypass. Ona no ukirigo bypass ici yothe kaige thiaga ku. Ona kuri ndi ndoririe. Wewe chukua hiyo mapu. Angalia mzuri. Angalia mzuri. Utaiona hapo. Nauliza hiyo mapu. Hiyo mapu ya survey. Nĩ kũgũra at very cheap price. Ũgũthia kũ? Wathiĩ uge atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndĩrenda mapu ya kũndũ gwĩtagwo Thika Kĩganjo. Hĩndĩ ĩyo thiĩte na kĩna photocopy ya ona ndũrĩ kĩndũ ũrabatara. Wathiĩ wamera ũguo rĩ ũkarutĩrwo nyamũ igana ũguo. Ona mbere ũtarĩ ũrenderio rĩ ũheagwo gatĩ harĩa ũkoya photocopy ĩrĩa uma nayo ya taitũ ũkabara mũgũnda ũkawona haha ũkamera ndutĩre ĩno. Haya tuge mũgũnda nĩ namba 300 Thika. Uneane mafu photocopy ya taitũ ĩrĩa ũrarutire wobici kwa hũmũka ũroka ũreka atĩa ũraneana gwa survey. Ũraneana gwa survey. Kũrĩa gwa survey nĩ gũkoragwo na mũthuri etagwo Wachira. Nĩ ũgaikara thĩ gacituru gatikĩrĩ hau ũkabara ũkona mũgũnda waku wĩ haha igũrũ waguo wĩ barabara kĩanda waguo wĩ rũĩ. Barabara icio niĩ kĩindicĩtĩtwo hau nene barabara nene onokorwo ndĩrĩ ho onokorwo ndĩturĩtwo angĩkorwo nĩ ya proposal nĩ yahĩtũkire arĩa nĩ mamĩkĩrire harĩa ĩrĩ na makĩmĩcora na mũigana wayo. Koguo Eastern bypass ici twĩragwo mũthenya ndũgakorwo atĩrĩrĩ o wagĩthiĩ mũbutĩti wakwa nyigĩcagi ũgetwo Eastern bypass. Wanyita? Okundu guothe Eastern bypass akagenda ko Eastern bypass koguo nĩ ikoragwo ho mabu nĩ igũkwĩra nwanyita haha he barabara nene mũno haha ground ndĩroneka no haha he barabara nene rĩu rĩ barabara ĩno yumĩte kũ rĩu surveyor waku rĩ agũteithia rĩu rĩ barabara ici rĩ ikoragwo cirutĩtwo nĩ thirikari yarĩkia kũhĩtũka rĩ barabara ĩyo yahĩtũka rĩ mĩgũnda ĩrĩa yothe ĩhĩtũkĩire rĩ tondũ haha nĩ wangeci nĩ wega mũno kwĩra andũ tondũ wahota gũthiĩ gũkora kũndũ kũngĩ ũrathiĩ kwenderio rĩ andũ acio nĩ makompensatirwo na nĩkĩo tũrabatara andũ mageka due diligence. Tarĩu gwĩ kũndũ kũrakwo ndemu gĩtiguo tũtirona kũndũ kũu gwĩkirwo kũrekwo ndemu rĩ andũ nĩ makompensatirwo acio. Tareke njũrie atĩrĩ na nĩ weka wega nĩ kũnjĩra ũhoro ũcio gwitũ Nyandarua rĩ kuri mama witu endagia migunda ngari wa Kamutho na kwi hindi mwanake murata wa kweriga guthi kurora mugunda kuu na ngirwo atiriri ati migunda na migunda yo yari na taito ngirwo atiri mwire amenyerere tondu taito icio ri ciari korirwo twa tondu migunda yo yari kwa forestry uguo ni kuga atia ni kurivukwo sorry ni kiria ri ministry ya land ri ni rivukaga migunda kuringana na rĩngĩ taito icio ciaheanĩtwo na njĩra ĩrĩa itarĩ na mũtaratara. Tore twathomithirie andũ harĩa ũrĩa taito ĩyo kagekaheanwo nĩ kũrĩ taito ingĩkorwo ciagereire na njĩra ya ũkora. Wanyita rĩu kĩoguo rĩ icio rĩ ikarivũkwo ĩyo ngĩthiĩ kũmĩka search ndĩngiuma ĩkuga atia no records NR no records na we muge humuka nikuo kurivukwo riu ni arivukwo riu wiragwo uthie kwi register ucio gutaririo guo ndiratarĩria akwire migunda ĩyo ni arivukirwo tondu ndiari ya guikara ni andu wari muti na thirikari no irenda mutitu
riu andu acio makorera uguo Ngai mwathani wanyita riu nginya kuria reri iragera ri migunda iyo ya andu ri na ni wega tuhigie andu ri andu ni marakonwo tondu mundu ni athire na akirihwo no tondu ni aturaga na karatathi mucii agoka akenderia mundu raithi no riria arivukirwo taito icio ciothe kuria ni cia kanji kioguo ngithi gwika search ni ukwirwo no records ndeke ngũria atiriri thaa ici ri tiga riu haria kabere kwari na buroka thaa ici percentage ya kuiywo mugunda wikite search ri igana atia tondu we ni ukiri thiini wa migunda kuiywo kiria ri okay kuhenio thino ria twina guo ithuĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ ni tondu ni twendete tĩri muno ni tuĩ ni kuo tonga uri na Gĩkũyũ igaga itegagwo na kiria iriaga kana kiria yendete niguo riu ri possibility ya guthii wike search ukorwo ni urakonwo ri nguga ni kindu ta 2% for now 2% tondu thirikari ni ikurite maitho muno koguo 98% ni ma good thina ni wathire kwisi thirikari ni teithĩtie muno thaa ici kiria gitigarite thiini wa uguri na wendia wa ng'ondu ri thina uria mwinaguo munene na ungienda thirikari imuingirire tendia niki okay thina uria wikuo munene ri wa mbere ni okay mathina twina mathina maingi mathina makiri kuo maingi tondu ta riu wa ngeci tungimwira rucio ageke search search yo yake no inine nginya mweri no anyita na iranina mweri niki tondu wabici cia migunda ri itirongererwo no transaction cia bururi cia migunda ni cingihire muno especially urban areas riu kioguo ri thirikari ingihota kuongongerera aruti a wira ri kuma hau ri andu no mahuthirwo riria marathi gwika search yongongererwo andu mongongererwo aruti a wira nigetha mukorwo muninaga kaida kaigana atia okay ndui riu wathi wa apply search currently ka search ndirarihio ni search ndirarihio na itararihio ri ni andu ingi muno marenda gwikirwo migunda yao search no riu obici ire kana aruti a wira aria mararuta wira kuria gucaina search icio ri no ari amwe kiguo magakorwo me overloaded riu mugaigikara tugagiikara ni ati ungienda kuhiriria andu tondu mathaa ndagika ni ciathira agikonda ikani ciathira ndu na ndikino ndu igikigiwa agikonda ikani ciathira no tukiugira no mundu ndagaga undu wa kuga uria tukwenda kuga ni atiriri mwiroreri mundu wa nyumba itu mutigagikue ngoro ni ndu wa maundu maria murathii na mbere na kuona tondu kunika kwa muikori tiguo kuga ni mwisho wa gwikate wa kuruga ngima no tuguthii na mbere na kuonjorithia migunda-ini no tuguthii na mbere na gwakira andu manyumba na no tugutonga otogu angeci atwiraga in Jesus name na tutigutonga twitoro niguo no nginya wukire no nginya tuke na kuri andu mendete kuguoyohia andu nigetha utwire haria mutigariririe migunda turikie riu kuri andu meraga mundu ndukagure ni ukuiywo na itonga no migunda iragura ngarigwa atiriri uyu urekira andu guoya nu wa ngeci uri ngenda gukwira ni atiriri ndungitonga utangi risk niguo haya mwina migunda iriku riu ri ithu twina migunda itura-ini ria Thika town kilomita 4 kuma Thika town barabara-ini ya Garissa iria turendia cihutĩtie rami tukendia turiganitie na jeshi iria turendia 1.5 50 by 100 na 1.2 80 by 40 tugacoka tugathie kundu gwitagwo Thika town thutha wa thibitari ya Thika town level 5 twina migunda ya 50 by 100 iria turendagia 4 million
nĩ tũrenderia andũ tondũ nĩ mwaka mwerũ tukamenderia 3.5 ala mũramatinirie matano arĩa mekũhota gũkorwo marĩ mekũrĩha na ihenya na nĩ nini itigarĩte nĩ tũrĩ na kũndũ gwĩtagwo Kĩganjo Kĩganjo nĩ tũrĩ na cia mũrĩmi mũnini cia kuma 300 nginya 500 na nĩ tũrĩ na cia ingĩ kũndũ gwĩtagwo Nanyuki andũ hetagwo Sweet Waters tukendia 50 by 100 400 niguo Jua Kali 250 kuri nyumba watuire ni na cietereirwo muno by the way cia milioni 3 he nyumba cia ni 3.5 nyumba ni turaka cietereirwo nginya guku woka ni tugukuonia off plan cito niguo na twambiririe gwaka nawe ni turikie mukoragwo ku ithuĩ tukoragwo nyumba itagwo Iteithia House 4th floor room number 402 na tugakorwo kundu gwitagwo Nanyuki nyumba itagwo Kio Plaza 3rd floor ni gukora teri no kore Karumba nacio namba cia thimu ni 0713440240 yeah niguo mukari ndiagikena ni guthomithia Kenya nigetha makorwo mohigite Ngai wa muoyo akurathime no tidie thayo ni tukwaraniria thank you